Ukiri mwega mwiroreri wa Kikuyu Magic TV tugithie na mbere ri ni ati ni gugiakanite mwaki munene muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria na ni thutha wa audio ya phone recording guikorwo ikirikite audio no ri ni gatagati ka Dama na murata wake Wairimu wa Kimani mare marakekorwo makiarĩrĩrio thini wa audio no nimo magitigite a Kenya aingĩ na kimako. Ni hihi urakiuria tiriri niki kiarĩrĩrio thini wa audio ino gikianjia ngwire atiriri ngucokia gathutha hanini mundu ugwitwo MP kururia wa kuria mwena wa Gatundu North ni kiumia kihituku ni aragikoretwo agigipostete maundu moru muno amegie Bishop Ben. Ni aragikoretwo agikiugite ati Bishop Ben ni agikoretwo akigitwo ni muhiki hare mwena wa Kahawa Sukari. Oho ni agikiugite ati Bishop Ben ni agikoretwo agikiuragite andu eri barabara-ini ya Kiambu Road. Oho mundu ugwitwo kururia ni aragikoretwo agikiugite ati Bishop Ben agikoragwo murefi muno na magikoragwo magikinyua hamwe na thutha wake gwikorwo agipostete maundu macio mothe a Kenya ni marakeyumiririe na njira nene muno maragikiuga ati kohota gwituika ati maundu maya mothe ri Bishop Ben ni gwikorwo aragikorwo agikiigirirwo riu ndirakenda ugikorwo ukigucia gati ngoro ngikuhe uhoro riu ri tucoke thini wa phone recording ino ri ni agikiguika ati wazi ati mundu uwikaine ta Dama ni agikoretwo akianikite mundu uwikaine ta Bishop Ben maria aragikorwo akiaria thini wa phone call iyo. Undu wa mbere ni agikoretwo agikiugite ati Bishop Ben agikoragwo murefi namba imwe macio ni mamwe wa maundu maria ndagithii na mbere gwikorwo ngiguthathaurira maria makiri phone recording ni o ringiri mundu ugwitwo Dama ni agikoretwo agikiugite ati ni makiri na ndugu ya kiwendo na Bishop Ben no ni akiugite ati ndugu ino ri riu ni githirite. Oho ri thini wa phone recording niyo mundu ugwitwo Dama ni agikiugite ati mutumia wa Bishop Ben ni Joy ati agikoragwo akiri lesbian na agagikiuga ati ni agikoragwo akigucia fagi maya mothe makiri thini wa recording niyo. Oho ni agithiete na mbere na agagikiuga ati Reverend kana Bishop Ben agithiaga kanitha akiri muriu. Oho thini wa phone recording ino maundu matigikoretwo makirugamire hau kuona ati Dama ni agikiugite ati maundu maria kururia aragikoretwo agikiugite uhoro wigie ati Bishop Ben gwikorwo agikiuragite andu eri hare mwena wa Kiambu Road kuringana na audio ino Dama agikiugite ati ucio ni uhoro wama. Oho ni agithiete na mbere na agakiuga atiriri ati kiengida agikoragwo agiikara gwake kana na mutumia wake ati maita maingi aragikoragwo agigiikara kwa Dama. Oho ri kuringana na uria kururia aragikiugite ati ngari muthemba wa Mercedes Benz iria mundu ugwitwo Bishop Ben aragikoragwo akihuthira ati ni agitunywo. Dama ni agikiugite ati hatire undu tanganja uhoro ucio ni wama na ni aragikoragwo agikioete Mercedes yake. Koguo ri riu maya ni maundu maria makiri audio ini iria na oho no agithiete na mbere na agagikorwo agikiuga ati ye akiri na mubango munene muno wa gwikorwo agikienda gwikorwo agikiuma kanitha-ini wa JCM kuona ati JCM hatiri undu munene iragikoragwo ikimuteithia muno na agakiuga ati ye ona ni aragikoragwo agigiteithia kanitha wa JCM mundu ugwitwo Dama ri. Oho ni agikiugite ati mundu uwikene ta Bishop Ben ati ye ndaragikorwo agitake part nene kuona ati Dama ni aragikorwo akimuteithĩria uhoro wa wigie gwikorwo agikiaria na hujia akanitha icio outstations cia JCM. Dama agikiugite ati ye ni aragikorwo akiruta wira ucio wothe. Oho ri mundu ugwitwo Dama ni agithiete na mbere na agakiuga atiriri ati Bishop Ben ati agikoragwo akiri na tuhiki twingi muno ni agikiumbanaga muno na uguo agakiuga ati icio ni imwe wa itumi iria cigitumite ati agikorwo agigitigana na mundu uwikene ta Bishop Ben. Koguo ri macio no mamwe wa maundu maria magitiga a Kenya makimakite kuona ati Dama ni agikorwo agigikianika Bishop Ben na kuni kuonania ati kohota gwikorwo ati gugikorwo na karata igikorwo igithie na mbere kuria thini wa kanitha wa JCM. No ona kuri oguo ri riu andu kuria nenda-ini cia ukinyaniria ta mundu uwikine ta Mofa mwa Avocado ri ni akigwetetwo audio ini iria
na gũgagĩtuĩka atĩ Mofam nĩ agĩkoragwo akĩgeria gũgĩkorwo agĩteithia Bishop, no Bishop ndagĩkoragwo akĩmũthikĩrĩria. Nake mũndũ ũĩkaine ta Mofam nĩ agĩkorwo agĩkĩandĩka post agĩkorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ, forgive the people that hurt you, God will pay you back with double the joy, double the victory. Koguo rĩ, ĩyo nĩyo post ya mũndũ ũĩkaine ta Mofam JM. Nake mũndũ ũĩkaine ta Kenywa Wairatu nĩ agĩkorwo agĩkĩandĩka post na agĩkiuga atĩrĩrĩ, when it comes to calling we cannot discuss. God knew Bishop Ben in JCM Church is not a good man, but he decided to call him. I still believe he will come out stronger. Yes, koguo rĩ, icio nĩcio post cia mũndũ ũĩkaine ta Mofam o hamwe na Kenywa Wairatu. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩ, thutha wa audio no gũgĩkorwo ĩkĩrikĩte, rĩu Wairimũ wa Kĩmani nĩ agĩkoretwo akĩyumĩrĩtie na agĩkorwo agĩkĩandĩka post ĩno ĩragĩkiuga atĩrĩrĩ, a violation of trust from one of two friends who were visiting me and my conversation was on a speaker phone. A friend of 15 years I know who out of the two is I am devastated. Koguo rĩ, Wairimũ wa Kĩmani nĩ akĩkiugĩte atĩ audio ĩyo ĩragĩkorwo ĩkĩrikwo nĩ ũmwe wa arata ake, agĩkiuga atĩ makĩaria na Dama thimũ yake rĩ loudspeaker, na rĩu ũmwe wa arata acio nĩo maragĩkorwo makĩrekodi na maragĩkorwo magĩgĩkĩrekereria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa Akenya makĩrĩ nakĩo nĩ kana maũndũ maya mothe marĩa magĩkoretwo makĩarĩtio nĩ Dama hihi nĩ mama kana ti mama. Oho ngũririkanie Dama thĩinĩ wa audio nĩ agĩkiuga atĩrĩrĩ, kwa kahinda gaka nĩ agĩtiganĩte na Bishop Ben na agagĩkiuga atĩ thaa ici akĩrĩ na ndũgũ na baba wa ciana ciake. Koguo rĩ, macio nĩ mamwe wa maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo magĩtrend mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩkĩrĩ gũkũ kana kĩrĩa o mũndũ aragĩkorwo akĩyũria nĩ kana kanitha wa JCM nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũkĩhandĩte kuona mũndũ ũĩkaine ta Dama kũra aragĩkiuga atĩ ye nĩ aragĩkoragwo agĩtwarithia maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa kanitha ĩyo. Rĩu Akenya nĩ marakĩyũria atĩrĩrĩ, thutha wa Dama gũgĩkorwo kana gũkĩhana ta aragĩkorwo akĩeherania na kanitha wa JCM rĩ, hihi kanitha no gũthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũkĩrũgamĩte, na hihi mũndũ ũĩkaine ta Bishop Ben response yake ĩgũgĩkorwo ĩkĩhana atĩa, na hihi kana ashiriki a JCM no magũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩthiĩ kanitha-inĩ ĩrĩa. Icio nĩ imwe wa ciũria iria ciragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo Akenya makĩyũria. Na rĩu we nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, hihi we ũrakĩona maũndũ maya mothe mangĩkorwo magĩkĩanĩkwo through phone recording rĩ, ũrakĩona tarĩ mama? Nĩ wega ũngĩkorwo ũgĩtwandĩkĩra harĩa thĩinĩ wa comment section. Ngũririkanie o rĩngĩ maũndũ maya mothe kana conversation ĩno ĩrarĩ gatagatĩ ka Dama na mũndũ ũĩkaine ta Wairimũ wa Kĩmani. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Magic TV no twende gũgĩkorwo tũgĩkĩoya mawoni maku na tũkĩmenye kana nĩ wagĩkorwo ũgĩtĩkia maũndũ macio kana icio no ndeto cia mũhuhu. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩkũ update ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩikarĩte nginya kahinda kangĩ rĩ. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Magic TV.